Gwa kahinda ga thikũ igĩrĩ itũra rĩrĩ rĩgũmĩirwo nĩ mĩaki ĩtatũ, ũndũ ũrĩa ũrigithĩtie gĩtũmi kĩayo kũhanĩka ona gũtuĩka ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo. Tũgerete kũhoria mĩaki ĩtatũ kwa ira na ũmũthĩ. Ira kwa nyina Karia, ũmũthĩ kwa nyinani na ũmũthĩ kwa nyina Acirũ, o ũmũthĩ ũyũ nĩtũgerete kũhũrana na mwaki ũcio. Tũtirĩ gĩtũmi nĩkĩ, tũtiraga nĩ mambura no tiwe nĩkĩ, no nĩtũgerete kũhũrana naguo. Ũmũthĩ nĩtũgerete kũhũrana naguo na nĩ wahora. Nĩtũkorirwo nĩ mũkaca ũngĩ ningĩ o rĩngĩ wa mwaki, na Ngai akĩrĩ mwega tondũ nĩaheire anake aitũ hinya. Anake aitũ nĩmerutĩire thikũ icio tũkoretwo twĩna gĩthĩna kĩa mwaki, mararuta wĩra na hinya wothe na mena ngoro ĩmwe njega. Muthenya wa ira ũtukũ, mũingĩ wa gĩcagi gĩkĩ ũranyitanire na magĩteithĩrĩrio nĩ maabitha a gũthima mwaki marahota kũhoria mwaki ũcio ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ orona ũmwe ũragurarire. Arĩa mekorete hatĩka-inĩ ya mwaki ũcio maugĩte gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe marahotire kũhonokia, rĩu magĩtie ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Nyũmba na rĩrĩa ngũkirĩte kũu nyũmba ndona gũtirĩ na thitima, rĩu ngiuma nja nĩgetha njũke njakie thitima nĩ ndona mwaki umĩte nyũmba ĩno ndawone kũrĩ igũrũ. Rĩu no twambirie kuga moka gũteithia maraha maĩ na mambe kũokoa. Kũringana na andũ arĩa makinya mbere matwĩra mwaki wauma kũrĩa, no andũ arĩa makinya thutha-inĩ mauga mwaki wauma gũkũ. Tũkorania atĩrĩrĩ, gasi ayo nĩ gasi ya kana rĩ, gasi nĩ ĩngĩaribũka, to gasi nĩ yakiuma rĩ, tuona ti gasi, rĩu twenda kuona mwaki wauma kũrĩa. Kũringana na cibũ wa itũra rĩrĩ Joseph Waithaka nĩ atĩ bamĩrĩ 40 rĩu itigĩtwo itarĩ na ũikaro kũrũmĩrĩra mũtino ũcio, na rĩu arahoya andũ a wendi mwega gwĩkinyia mwena ũcio na kũmateithĩrĩria na nguo oro hamwe na irio. Total in minor from yesterday nĩ tuona ta kĩndũ andũ 41, koguo no tũrie well wishers tũnyitane tũke tũteithĩrĩrie bamĩrĩ ici ciothe cirĩ hamwe na nĩgetha mateithĩke. Oho nĩahinyĩrĩirie mũingĩ wa itũra rĩrĩ kũhũthĩra ataramu a thitima rĩrĩa megũtambia waya cia thitima nyũmba-inĩ ciao, akiuga kwaya gũkorwo onacio nĩ iracũngĩrĩra mogwati ma mĩaki ĩno. Tũtirĩ twanyita nĩkĩ mũno, no nĩ tũkwenda tũmenye ta aikaria Maina, tũtuĩrie hĩndĩ ĩrĩa tũreka kĩndũ gĩgĩtwo wiring, tũgeta andũ arĩa mahusikanaga wega na andũ a thitima, mũndũ qualified, nĩgetha angorwo nĩ wiring ĩyo ĩgĩkwo ĩgakorwo ĩgĩkwo na njĩra yagĩrĩire. Ũhoro wa wiring ũgĩkwo tondũ mĩaki ĩrĩa twatendete tocio tuma na cibũ kũrĩa mũthenya na rĩu ũyũ na waira nĩ ĩragwetwo ũhoro wa wiring. Koguo nyũmba ici citũ nĩ nyũmba itarĩ mũcimamo mwega tondũ nĩ cia mbaũ, nĩ cia tene, nĩ nyũmba ngũrũ, ĩngĩhĩtia hanini coti ĩgĩe ndagĩka ithano mwaki ũkoragwo ũiyũrĩte. Ngiribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Maina Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.